kwina andu mekwarahuka mena hinya muno mambiriria kurwa na andu aria na ndakura haria makanjiria ukamenya andu aria ndukamaigua ringi andu aya maretho arumiri marumirire horo wa maheni kwina ihinda riroka nigetha Ngai amahurunje. Niĩ njĩtagwo Prophet Maina wa UTC na ngoro yakwa nĩ njega na ina thayo kuma kwĩrĩgana kwĩrĩga kwarĩria mũhe andũ aya kiugo twĩna makĩria ma wiki mũgatũrekera mũno rĩmwe maũndũ nĩ maingĩhaga nĩ mũĩ tũkoretwo kũrĩa tũgĩaka kĩgongona kĩa Ngai na rĩu maũndũ macio magakorwo rĩngĩ nĩ maingĩ mũno rĩngĩ kinya wanjĩta ngaigua mũtu ũcio nĩ mũritũ piũ meciria ndĩna maingĩ mũno tondũ ratigĩrĩra nĩ mwarĩkia wakora nĩ ta kwanjia mũranjia mwaka ũgwĩciria nĩ ũkorwo wĩ mũritũ mũno nĩ tũrakĩhoka Ngai na nĩ tũrakũnyita ũgeni mweri 27 na gwakorwo gwĩ Saturday nĩ mweri ũyũ kũrĩa bypass ya Rwai harĩa tũraka kĩgongona ngwĩraga wĩ harĩa Kamakis ũgĩikũrũka tũrathiĩ na Rwai gũkinya Rwai ũgũka stage ĩtagwo Samata harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire nĩkuo tũkoragwo Wednesday na Friday no mũthenya ũcio wa mweri 27 nĩ ndĩramwĩhoya mũno tondũ tũkambĩrĩria na mũsafara tũgakorwo na bandi nene mũno ya prison kuma harĩa Rwai Quickmart kana Rwai town hau niho tukanjĩrĩria mũsafara tuke na mũsafara twambatĩte ũguo tuke kinya kanitha-inĩ nĩkĩo ndĩmwĩraga umĩte na Kangũndoro gũthiĩ kanitha-inĩ ihanene nĩ hakuhĩ mũno na nĩ ngakena mũno mwĩtĩkĩre gũka thaa 2 tugakorwo twĩ hau tondũ tũgakũra thaa 2 na nuthu koguo mwĩtĩkĩre gũgoka na Ngai amũrathime na twende igongona rĩu rĩkagĩrĩra we nĩ ũgoka ũrĩthakarie haku na ũcio ũngĩ na ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mwega na twetereire mũthenya ũcio mũno na no tũrakĩhoya Ngai mũthenya ũcio ũgĩkinya maũndũ marĩa tũtarĩkĩtie makorwo marĩka tondũ kĩmaramari kĩmwe nĩ gĩatũkuire mbia cia Jerusalem ĩtarĩkĩte na matawa no nĩndĩragũca Ngai he mũndũ ũratũgũrĩire matawa na nĩ njũĩ na indo icio ingĩ no ikũgũrĩka ũndũ ũrĩa ndĩrehoya mũno nĩ tũraita mũcongo kũrĩa kanitha-inĩ nĩ tondũ ngari ĩrĩa yaku ĩngĩingĩra kũu thĩinĩ kũrĩa ũgĩkamĩgĩra kuoma nĩ cotton na tũrona no wega tondũ wa Ngai ndũĩyo nĩ tũrahoya mũthenya ũcio gũtikaura no wega kwĩigĩrĩra kũgĩa na mũbango ti kũgwa kĩroho nĩ tũraita mũcongo kũu koguo ũngĩhota gũtũgũrĩra rori ĩmwe ĩraima 10,000 no ũremwo nĩ 10,000 ũtũgũrĩre nuthu no ũremwo nĩ nuthu ũtũgũrĩre quarter no ũremwo nĩ quarter uge 1,000 na ũcio ũngĩ 5 cionganĩrĩrio rĩ no kinya nĩ ikũigana ngari ĩmwe ya mũcongo wĩra ũcio nĩguo tũraruta na arĩa mũreroreire page yakwa ya Facebook nĩ mũronire rĩuga nĩ rori 15 na harabatara rori 3 koguo nĩ tũrabatara rori ingĩ 10 citũ hau icio ingĩ nĩ tũitĩte na we ũngĩenda gũtũ support Ngai no agũkũrathima wĩra ũyũ nĩ mũritũ ti mũhũthũ naguo mwena wa sound nĩ tondũ andũ arĩa maranjũria tũkinyĩtie horo wa kũgũra macini nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio no tũretha 500,000 nĩ cia 2.5 tũretha 500,000 twambe tũneane ona twaneana tũnengerwo macini mbia icio ingĩ tũrĩhage o kahora na rĩu thikũ nĩ ithirire tũraheo kinya speaker ona ĩmwe twetereire tũkinye maigana 5 twĩna igana rĩa 50 no nĩ tũrehoka Ngai mũno atĩ maũndũ macio mothe nĩ mekwagĩrĩra we ũngĩhota gũtũgũrĩra speaker ĩmwe kana ũrĩa Ngai agũgũteithia kana microphone ũrĩa wothe Ngai angĩgũteithia Ngai nĩ agũkũrathima na gwĩke maũndũ mega namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 ĩkũrehe Wilson Muthontu Irungu no andũ maigaga atĩ Maina wa UTC nĩ kĩbatithio UTC rĩ kĩbandĩ-inĩ ĩtikorwo kĩbandĩ-inĩ njĩtanagio na harĩa hunjagĩria harĩa town na kanitha ũkĩrĩ oro hau koguo njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega 0723 006 332 rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru na nĩ tũgwĩkĩra namba icio hau screen-inĩ namba ĩyo ya Prophet nĩ twĩkĩraga hau screen-inĩ nĩgetha ũgakorwo wĩna ũraithi wa kuoya namba ũgakorwo atĩ ũgũthikĩrĩria nginya harĩa namba cikũgwetwo atĩ woye koguo nĩ twĩkĩraga hau nĩgetha ũgakorwo ũkĩoya angĩkorwo no ũkorwo wĩna support o yothe woye namba hau screen-inĩ ũkorwo ũgĩ support kanitha nĩgetha igongona rĩu rĩkahanĩka mũthenya wa Saturday rĩgakorwo rĩ rĩega mũno na rĩgacĩrĩre wega nĩ ũndũ wa support yaku amen yes ũhoro ũcio nĩ mwega
Rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũndũ na thukĩrĩgaine. Bũrũri ũrathiĩ atĩa? Bũrũri thaa ici ndũkĩrĩ maũndũ ya kũrora ũrĩa kũrathiĩ na nĩ wa gũthikĩrĩria mũgambo. Bũrũri ũkĩrĩte kino mũgambo ndũmĩrĩri kana nĩ hingu kũrĩa tũkĩarĩtie. Ithuĩ nĩ tũkwĩraga by the way, na nĩ tũgwĩtaga mũno rĩrĩa tũrona maũndũ marĩa tũrarĩtie tuona nĩ mahanĩka tũgagwĩtaga nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Ũmũthĩ rĩ ngwenda twarie ũhoro ũyũ mwega mũno wa ũrĩa andũ manyararaga ũhoro wa Ngai na ũrĩa andũ makuaga ngoro rĩrĩa ũhoro ũrĩa ũheanaga wa ũnyarara. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ me gũkũ social media aingĩ mũno matũrumaga makinyĩte handũ magokĩrĩra ndungata cia Ngai mũno na rĩti nene mũno kinya gũkonekana ta gũtarĩ Ngai kana gũkonekana kinya ũhoro ũrĩa twaragia to ũtarĩ wa ma nĩ tondũ mena hinya mũingĩ mũno. No nĩ ngũka gũkwĩra gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio wĩkĩke na ũrĩa Ngai acokaga kwĩrũĩrĩra. Koguo karĩ oro hau tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkwarĩria na Ngai nĩ egũtũhe hinya tondũ ũhoro wa Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũgathira thũikĩendaga na itekwenda. Na tũtigatiga kũhunjia atĩ tondũ nĩ kũrerwo aca, tũkũhunjia biũ na nĩ tũĩ Ngai witũ no egũtũhotanĩra. Rĩu rĩ ngwenda ũhumbũrie maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 5 na ũkĩhumbũria ibuku rĩa Atũmwo 5 neane ndũmĩrĩri nini. Ũmũthĩ nĩguo kũneana ndũmĩrĩri ya kiugo-inĩ no nĩ ngũkĩneana ndũmĩrĩri nini njuge ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda andũ marabatara kũhoya mũno na nĩ njũĩ twahingũra kanitha kũrĩa maita maingĩ nĩ tũrĩkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno na nĩ tũrĩmwĩtaga after mĩeri 2 tũkagĩa na mahoya, after mĩeri 2 tũkagĩa na mahoya. Niĩ nĩ ndĩrehoya mũno na nĩ njũĩ atĩ Ngai witũ nĩ ekũigua tha na nĩ egwĩka maũndũ mega tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga na Ngai witũ ena hinya na ena ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Manjeterere oro hau, njetererai oro hau, nĩ ndĩroka hau kiugo-inĩ, manjeterere oro hau, njeterere oro hau ndũgathethũke, ndũkarenge ũhoro, ti ũhoro tũrarenga nĩkĩ. Rĩu rĩ ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega raini yoka mero meterere yoka rĩngĩ mero eterere. Ũcio no kũmwĩra tũcemanie oro harĩa tũcemanagia harĩa ndũmĩrĩri-inĩ na nĩho rĩu tũrĩ. Nĩho ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩ ndaiguĩra bũrũri witũ tha mũno nyingĩ mũno na ithuĩ ona korwo twaga kũheana ũhoro rĩu tũkire although tũtingĩkira Ngai atatwĩrĩte Ngai nĩ agatũria no andũ matingiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiheanĩte ndũmĩrĩri ya Ngai, nĩ tũheanĩte ndũmĩrĩri wega biũ ya kũigana na kĩrĩa andũ marabatara meke nĩ gwĩtĩkĩra kuoya ihinda kuoya kanya kau ga kũhoya na gũthaitha Ngai mũno tondũ nĩ njũĩ twagũthaitha Ngai no haha tũheanagĩra ndũmĩrĩri tũkera andũ nĩ twĩke na andũ matireka na angĩ makoma ngoro na angĩ metagĩrĩra mone kana nĩguo kana tiguo. Kwĩna hĩndĩ ĩroka ya 2027 waja ithuĩ tũraiga kwanja we mũno we ũraiga one term wĩmenyerere mũno na woe ikinya rĩa kũhoya ũgĩe na ihinda rĩu rĩa kũhoya na kũhoera atongoria a Mount Kenya tondũ ũgwati ũrĩa ũmang'etheire nĩ mũnene. Na niĩ ndĩraiga one term nĩ ũru kana two term nĩ ũru no ũgwati ũrĩa ũng'etheire atongoria a Mount Kenya nĩ mũnene mũno na mbara ĩrĩa ĩkumĩra nĩ ĩkũmakia andũ na andũ nĩ mekwanjia kũgarũrũka meciria, gũcenjia meciria na ngoro ciao igarũrũke tondũ gũkũgĩa mbara ĩgũtũma wonekane andũ ata matarĩ hokeku kana mararũa nĩ tondũ wa itĩ. Koguo mũndũ he gĩtĩ kĩrĩa arenda, koguo arenda gũthiĩ gwĩkaga ũndũ mũna, koguo nĩ makaga kũiguana. Niĩ nĩ ngwĩhoya mũno Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, kĩama kĩa Jubilee na Wiper na kĩu kĩngĩ gĩtagwo atĩa kĩa Martha Karua na Kenya na acio angĩ megũgĩũka na Moses Kuria marĩ ona ciama. Niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra ndamwĩra ta mũnabii wa Ngai nĩ muona harĩa mũkũrũĩra
mwanjia bara 2027 muya tene mwathi kwamukira uhotani rucine tene muno mugakorwo mugwite nie ndikumuhenia na roho wa Ngai ndahendanagia ndi matwina hinya muno na ni turaria muno na ni turahota guthikiririo muno no manjia bara wiki undu Ngai ekurehe kiaje kugarura andu meciria na andu mambiririe kuga atiriri onaya tiega koguo ni uhuthu bara-ini iyo ri kwina andu magaikio kuo mone tari arata ona ngira ici menao no bara-ini iyo ri ni kamamakia muno mabanganite na makagayana iti no muthenya wa githurano wa kinya mamake muno gutangathitwo ati Ruto ni acoka koguo ni ngwenda kumera atiriri ni ri ndumiriri ndamuhe mwaga kuigua ri inyue ruai no 2027 ni mukaugaga Reverend Maina ODC ni atwirite uguo no nguga undu ucio ngiuga ngere thimu yakwa nigetha tuthome undu ucio ngiuga ni atiriri ni njui andu no maikare maria tukanire muno tondu ona mauti Kenya ona no dukanire mwena uria ungi ni mebangite no marahe giti ya president no ru ithuĩ tũngĩũrio nĩ ta hena mũndũ wĩtagwo one term twetereire nĩwe tũkũhe nona koguo rĩ kĩroho gĩkĩ kĩragiria maiguane rĩ kĩroho gĩkĩ kĩragiria macokanĩrĩre rĩ nĩ gĩgũtũma mateithie niĩ ndamũthaithana Ngai na tondũ nĩmũheaga ũhoro mũkona andũ a kĩroho ta matakoragwo makĩrĩkia wega niĩ ndamwĩra na ũnabii wa Ngai nĩ mũkamaka muno nĩ ngoretwo ngĩmwĩra andũ arĩa mathuurĩtwo mũndũ ũrĩa ũthuurĩtwo gĩtĩ gĩa president ti aya othe mũrona mena hinya gĩtĩ gĩa president Ngai arenda mũndũ ũtaitĩte thakame mũndũ ũgũcokanĩrĩria bũrũri mũndũ wĩna wendo wa andũ mũndũ ũtegũkorwo na mbara na atekũrũithia andũ na ategũkorwo akĩigĩrĩra andũ igenyo kana mundu utegũkorwo akiuga ngabana mũna ti mwega njehereria kana mahakita marĩa meku mbunge Ngai nĩ arenda mũndũ ũcio mũno tondu Ngai nĩ arenda bũrũri ũyũ ũgĩe na thayũ na bũrũri ũcoke harĩa warĩ na ngĩmwĩra wega Ngai mũndũ ũrĩa we mwene athurĩte ngĩigua roho wa Ngai akĩnjarĩria nĩ Stephen Kalonzo Musyoka okorwo mwena wanyu rĩ nĩ mũgathura no mũkagwa rũcinĩ tene mũno nĩ njũĩ nĩ mũgakorwo mũkĩndũmĩra clip ĩno na nĩgetha ahote manine mbara macoke mamũnengere deputy president ũgwĩtwo Matiang'i ona manengere andũ acio erĩ nake Rigathĩ kĩrĩ na hinya wake gũtigĩrĩra megũkĩmũhe onake nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno kana nĩ gĩa prime minister kana nĩ gĩa kĩ o kĩrĩa arĩ heo na heo gĩtĩ kĩna hinya mwaga kũmũre gĩtĩ kĩna hinya nĩ tũgũka kũgũ o rĩngĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Matiang'i na Kalonzo mangĩnengerwo nĩ mekũhota Ruto na mwenda gwĩtĩkia rĩ mũkaga kũmathura nĩgetha mũmenye roho wa Ngai nĩ aragia inyuĩ thai andũ angĩ no rũcinĩ tene mũno rĩ nĩ mũkaigua mũndũ ũrĩa wahotanwo na nĩ mũkamaka nĩ mũkanjia kũũria atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩguo twarumanĩte tũgwĩka atĩa na nĩ acoka twamwĩtira one term ithuothe kinya ithuĩ tũheanaga ndũmĩrĩri tũkanjĩrĩria gwetha gacĩra ga kũiguithania na andũ arĩkũ acio no niĩ ndigetha tondũ nĩ ndũmĩrĩri ona ũngĩcoka niĩ no ngathiĩ na mbere na kũheana ndũmĩrĩri Ngai yahe tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na kũhũthĩra no andũ acio nĩ athure na mũndũ ũngĩ njũĩ atĩ nĩ agatuĩka president bũrũri wa Kenya nĩ mheshimiwa wĩtagwo Ndindi Nyoro nĩ akaingĩra deputy president na nĩ akaingĩra president na nĩ agakorwo na hinya mũnene mũno na ũthamaki wake nĩ ũgetĩkĩrĩka mũno na nĩ ũgakorwo wĩ mwega rĩu rĩ ndiakĩrĩkia hena ũndũ ũngĩkuga niĩ ndakĩheana ndũmĩrĩri ona tũngĩrĩkia rĩ ũhoro ciĩ ti mwega gĩciria mwĩroreri-inĩ wakĩigua na tũgacoka o haha rĩngĩ gũkwĩra mũtungatĩri nĩ augire mũkauga hena mũndũ ũgũka orie mbona tu ni siasa sijui ni nini he andũ by the way majokaga makauga atĩrĩrĩ tũmorie kĩrĩa ũmonie ex wao agakua rĩ
au comment section ayo muonere nake Ngai ndaragia tondu mundu ni arenda Ngai aragia tondu roho wa Ngai ni aikuruka nona kwina maundu maingi muno ona mangiingiaria na maritu muno no ndi munabii no kinya ngacunga maundu mamwe tondu mamwe ri no maria matumaga Jeremia maikio irima no mo matumaga Petro maikio thiini koguo kwina maundu maingi muno hingagiriria maria matarabatara social media marabatara ene ndumiriri bathikiririe na niĩ ũndũ ndĩ na ũhoro na niĩ Ngai ndĩmwĩre tondũ gũtirĩ gĩtĩ niĩ ngathiĩ kũrũgama niĩ nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ndamũhe ndiramwĩra ũguo atĩ tondũ ena gĩtĩ ndĩrenda na mweka maũndũ macio rĩ nĩ mũkona ũhotani mwarega rĩ ũcio mwĩtaga Kasongo mũkamwĩtaga Dadi kuma 2027 mũmũragia Dadi wĩha wĩha Dadi niĩ nĩ njũĩ ũguo tũingĩre maandĩko-inĩ ĩno mũthĩ kũhe andũ kiugo thĩinĩ wa Tũmwo 5 kũruti harĩa 18 5 kũruti harĩa 18 kũruti 18 Matendo ya Mitume yethero Saja kũruti harĩa 18 no ngĩ na Biblia thimũ-inĩ yake kwenda ũthome ngĩroraga andũ aya othe gũtirĩ mũndũ ũkona Biblia hũi Mwathani Jehova tũgĩthiĩ na mbere thoma harĩa 18 maiki na kamera haya mama no tũgũthi tondũ ngwenda tũitũkĩrũgarũgaga ũguo na ũkamĩiga ho ngaro ndũkĩnenehiĩ maandĩko kwanja ĩno yaku nĩ ĩrĩa njega nĩ makũneneha maya no tũmathomere hau aca cokia ũguo ũngĩmauma no tũgũthoma ngere ĩno sawa very nice ĩno yoyo nĩ ya kĩrĩu yaku nĩ ĩrĩa ya tene nĩ njega biũ 5 okay 18 thank you kwanja ĩno nĩ ĩrĩa ĩkoragwo kinya na Slack nĩ ĩrĩa mũhecimiwa ndamwĩrĩte nĩ kũrĩ ibuku rĩa Slack rĩkoragwo Biblia akauga gũtirĩ rĩu thoma Atũmwo 5:18 makĩnyitithia atũmwo makĩmaikia korokoro-inĩ amborũgamĩre wa mbere andũ mambe mamenye andũ aya maranyitwo magaikio korokoro-inĩ rĩ mwambe mũmenye nĩ atũmwo arĩa matũraga maumaga Jesu thutha na atũmwo aya kĩrĩa gĩatũma manyitwo na maikio korokoro kana maikirio korokoro nĩ tondũ wa kwaria ũhoro ũrĩa mwega ti kũiya maiyĩte ti rape nĩ mekĩte na ti kura mathiaga gwetha nĩgetha matuĩke gabana manyarirwo nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa mwega angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrũmĩrĩra Jesu angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarana na Mwathani na gũikara Ngai-inĩ no kinya wĩtĩkĩre ũnyariro no kinya wĩtĩkĩre gũcambia social media no kinya maũndũ marĩa mothe marĩ ũkoraga angĩkorwo nĩ ũtuĩte itua rĩa kũmũrũmĩrĩra Mwathani nĩ ũkũhũrĩra ũhoro ũrĩa mwega mũno na nĩ ũgũtũma ũmeno ona ndũmĩrĩri nĩ ũkĩheana no kũrĩgĩa andũ marĩkwĩra kiugo gĩtarĩ kĩega nĩ tondũ atũmwo rĩ ti ithuĩ a mbere atũmwo marĩ oho ona andũ megwĩtwo a Mathayo makuire o merĩgĩrĩire mũndũ gwĩtwo Mathayo akorirwo kĩgongona-inĩ agĩthoma watho wa kĩgongona agĩthecwo na itimũ na rĩrĩa aregire gũkua rĩ akĩhũrwo na mahiga kinya agĩkua nĩ tondũ wa kĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa mwega nĩ tondũ ũrĩa wendete bamĩrĩ yaku no ũthuru bamĩrĩ yaku ũkĩmĩgitĩra ũguo noguo na ithuĩ twagĩrĩirwo kũgitĩra ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai tondũ nĩ ũranyarirwo na njĩra nene mũno mũndũ ũmwe akaingĩra social media akaria no akagĩa arũmĩrĩri ta 10,000 ciramuma thutha andũ acio makagarũrwo meciria andũ marendete Ngai andũ marathiaga kanitha makambĩrĩria kuga andũ me wĩra gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo wĩra tondũ ona thaa ici ndĩ wĩra wa Ngai thaa ici kiugo ndĩraheana ndĩ wĩra-inĩ wa Ngai ngĩũmĩrĩria mũndũ wĩ haha ndĩmwĩre we wendete Ngai mũno na we ũrahoya mũno andũ arĩa mahoyaga nĩo manyariragwo mũno ũkoraga kinya andũ amwe me mabũrũri ma Saudi ma Arabu
matiĩtĩkĩragio kũhoya, mahoyaga na mĩehu, angĩ mahoyagĩra kĩoro, no nĩ tondũ nĩ mendete ũhoro ũcio mwega wa Ngai rĩ, makaiga ona tũngĩũragwo kaba tũhoere kĩoro, kaba tũhoere mbavu, kaba tũhoe na mĩheo tũtikaiguo, nĩ tondũ nĩ mendete ũhoro mwega. Ũhoro mwega wanatũma tũingĩ korokoro, ũhoro mwega wanatũma tũnyararo, ũhoro mwega wanatũma thũ, ona Jesũ we mwene rĩ ndĩrakĩambwo nĩ tondũ wa kwaria ũhoro wa ma na gũkĩhonia andũ kũringa ciama. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire Mwathani akambwo. Koguo na ithuĩ no nginya tũtũkie Mwathani ndũikĩendaga na itekwenda tondũ kwa Ngai tũtikehera. Rĩu thoma nĩgetha andũ manyite harĩa tũrĩ. Nĩ wĩra wa Mwathani. Sawa. No mũraika ĩyo nĩ 19 haya 18 makĩnyitithia atũmwo makĩmaikia korokoro-inĩ, no mũraika wa Mwathani akĩhingũra mĩrango ya korokoro ũtukũ, akĩmoimia nja, akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi mũkarũgame hekarũ-inĩ, mũhe kĩrĩndĩ mohoro mothe ma muoyo ũyũ. Haha nĩ manyitwo na maikio thĩinĩ na maikĩrio ũhoro ũrĩa mwega. Nake Ngai rĩ nĩ arũagĩrĩra andũ ake, na nĩkĩo Ngai maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Ngai agĩtũma mũraika korokoro-inĩ thĩinĩ, andũ moyo harĩa mainaga Paulo na Sila walioma milango ya gereza ikafunguka, andũ moyo hau no matimenyaga atũmwo rĩ aya marũmagĩrĩra Mwathani a Petro rĩ, rĩu tiga harĩa arutaga atĩ rũhiũ, andũ hau nĩho moĩ mũno, nĩ maikĩtio thĩinĩ, no marĩ korokoro thĩinĩ rĩ, nake Mwathani agĩtũma mũraika wake. Ũhoro-inĩ ũrĩa twaragia ona korwo wa meno, ona korwo andũ magũthinĩkania nĩ moritũ kana mathĩna, no kũrĩ mũthenya Ngai arĩ gũtũmĩra mũraika nĩgetha akũrute mathĩna-inĩ marĩa ũragerera. Ona ũmũthĩ ũyũ bũrũri witũ ũhana ta wĩ korokoro-inĩ, no nĩ tondũ nĩ twĩhokete Ngai, nĩ tũretĩkia atĩ bũrũri witũ Ngai no arĩtũma mũraika atuehererie atongoria arĩa othe oru, andũ arĩa mehang'agĩra onda ciao, andũ arĩa matarĩra, nĩgetha Mwathani atũme bũrũri ũgĩe na thayũ. Tondũ wona gũikarĩtie ũguo gũtarĩ na thayũ, nĩ gũkorwo nĩ kũrĩ na andũ maikirie andũ korokoro-inĩ ya mathĩna, angĩ magĩkĩrwo heho, angĩ nao angĩ nĩ walemavu nĩ maikirio korokoro matingĩhota kwaria, arĩa angĩ nĩ mamamboga matingĩhota kwaria, na nĩkĩo ũrona kinya andũ nĩ atukanĩre, angĩ nĩo maraikia korokoro, na angĩ maraikio nĩ andũ, na angĩ maraikio nĩ Ngai. Na nĩkĩo ũrona kinya kwĩna andũ atĩ nduthi kũhutania tu na ngari, andũ a nduthi magacina ngari. Kaũndũ ga kwaria, nduthi ĩna insurance na ngari ĩna insurance, mũngĩaga kũiguithania rĩ, ũhoro ũcio nengeragwo insurance. No rĩu gĩko kĩu ũreka rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ kĩrĩa ũroige rĩ ndũngĩtuĩka, ndũngĩcina ngari ya mũndũ na nĩ ũrenda ũkaria ngari. Koguo kwĩna mũtũrĩre waku ũrawĩikia korokoro-inĩ, sawa sawa. Arĩa aya macinaga ngari rĩ, ona o nĩ marorage maũndũ. Arĩu niĩ matiĩrĩga kũhũthĩra ngari na thutha na akiũra wa nduthi, na rĩrĩa ndamũteng'erire ndamũnyita rĩ ngĩmũrekera, tondũ ndaigire ũyũ ona ndĩ mũnabii, harĩa arĩingĩra nĩho ndaingĩra. Ona nake Ngai akiuga ũndũ ũyũ we no ũrĩmũrekera, kĩrĩa ngwĩka ndĩ Jehova. Ngũmũgũithia na kibikibi, agũire akiuma taha agĩthiũrũrũka hau. Rĩu ndamũrora ngĩmũria wona nĩkĩ, njĩra niĩ ndarora ngari ĩno ndagũtha, ona niĩ ndingĩhota kũrĩha na nĩ kwandĩkwo, nĩkĩo ndora mũraire mũndũ ũngĩkĩrũgamire, no Ngai ndakĩrekire one ũru. Rĩu rĩ no korokoro eikagia, wamaheire ũhoro ũcio makĩregana naguo mũno nenda-inĩ, nĩ wonire? Tigana nao no agũrũki makĩrega karĩ yao ya gũthirwo, ti yao ya gũthirwo yakwa, tondũ bũrũri rĩ andũ matiendaga ũma, na no nginya monania atĩrĩrĩ ũcio ũgũthire rĩ nĩ aima na right ya kũgũtha bũrũri hau nĩho ũkinyĩte. Rĩrĩa ũreka ũru rĩ wonekanaga we tarĩwe wĩna right, no ndamũrekeire ko ndamwĩrire arĩhe nduthi ĩyo ndĩngĩaumire hau, borithi ciũke kinya ndĩhe tawa ũcio. Nona no nĩ tondũ nĩ mũndũ ndangĩgũtha tawa akĩendaga, nĩ mũtino ũkaga o tũrĩa nani ingĩkorwo nĩ
igikuwa ni mutino riu ri acio ona makiaria no apinga Kristo na njiro riu turathomba haha matingegiria twarie nake muraika ri riria tumumaikirio thiini ri agi muraika wa Ngai agioka akimakora korokoro thiini na korokoro-ini iyo ri ni kwari na andu angi bado maikitio kuu thiini nake muraika wa Mwathani akiruta andu acio ndenda kuga atiriri muthenya wa umuthi gutira makania uikitio korokoro-ini ya muthemba uriku no ukorwo wi korokoro-ini ya mirimu no ukorwo wi korokoro-ini ya kwaga wira no ukorwo wi korokoro-ini ona wageria guthie kanitha ni uremagwo ni mathina maria winamo no ndoka gukwira atiriri ndugatigithirie guthie na mbere na kuhoya ndugatigithirie guthie na mbere guthoma kiugo kia Ngai ndugatigithirie guthie na mbere na kugoca Ngai waku na guthie nyumba ya Ngai tondu aya na maikio thiini ri uhoro uria maragia ri mathie korokoro ri mathire na mbere na kuheana matiatigithirie tondu ni maikio korokoro riu kiria kina thina ni kabiacara gakuona ni gakinya handu ni gacoka thiri ukona ta wakinya mwisho ukona ta utekwota guthie na mbere ringi kana ringi ukona wateo ni muthuri ukona tari ho mwisho urona tari ho mwisho niguo kwina athuri aingi unukorwo wateo na ciana ri gukiri nake muthuri ungi wacereirwo ni kuhikania na ndangiona muiritu utari ciana no na kuri mundu wakona muiritu na mwana umwe na no kuri mundu ucereirwo piu arabatara ciana inya hariririe tondu ndirona akicererwo tondu muraika wa Ngai okari okaga guteithia wewe kioho-ini okaga gukuruta korokoro agoco Mwathani kiro wabatara no kwimenyerera tondu ningi riu no agiuke na Ngai akorwo ni amuhaririirie na wewe wikorwo ni we anangire muno no agiriire kwimenyerera tondu kiria kiracagirio tutiracagiria muiritu ni tondu wa uthaka uria uri uthio aca ona ti undu wa guthondeka njuiri uracagiria muiritu kiria gitagwo mburi ri nikio gitumaga umwende nikio gitagwo mburi twathi gutarira mburi tukimatarira mburi koguo uthaka ucio waku ri maguru macio maku ri noguo onaga wi mutungu kana wi muceke kana oria wothe uhana ri nigetha ukaima mburi nyingi ri na kindu kiega muthuri ucio akugura mburi nyingi ri no kinya wimenyerere ti umuthi wina mutiso umuthi wina kinjo umuthi wina mujaruo okini ugugu wina mathai ona nduramenyania nawe mutukanire nona riu wikorwo guthie na njira iyo ri no gukugura ki no kuruta mburi ukugura chip na zonda uko town ondu moi mundu ni ciero nona no ni atiriri ungimenyerera ri gikeno kiu mundu ucio akuhikia akena ri nikio akuguraga nakio wi hamwe no ungikorwo mundu wa kwiananga kana uthaka waku ni wa uitangire ni kuri hindi gakinya uragia atiriri nari korwo ni ndoi nari korwo hindi iyo wari na thina ni wakiririirie to no kuri andu airitu maingiraga ugwati-ini ni tondu wa mathina no ngi ni arenda riri to ni okire Nairobi ri na ni inukaga smart kwao no ni oi korwo ikaraga kuo ndagikoragwo smart ri ni arenda kuonia muciari ati uguo ndi smart ri no nyende gugwakira riu urikora mundu kinya ni aingirire magerio-ini mangi nigetha one mbia ahote guteithia muciari wi hamwe kinya forex riu ni uragibatara riri kugia na ihinda ria kugia na matua ni ndigwakira aciari akwa nyumba tondu hena mundu rume urenda kuhuthira ni ndikugurira muciari wakwa ngari kana ndikugura ngari tondu mundu ni arenda kuhuthira ni ukorwo ni kuhikania ri reke tuhikanie iuke ngari ya kirathimo tondu naku mundu ungigurirwo ngari uthiro mweri umwe kana iri kana ithiete muno ithiaga iri na nuthu ugateo no gatunyo ngari nona tondu mundu no agiro kwira atiri kwiuria atiriri agiuka raumite ku reciria no yaronete aingi na ikugurira ngari iyo yoka na ihenya uguo ri no kinya wambe yuri aria aronete aramagurire ki
koguo hena ingi ũrangĩire no kore gakari gaka no kamwe watunyo gathi hangĩ gathiũrũrũka andũ ta 50 nona koguo rĩ nĩ twagĩbatara rĩrĩ arĩa mehokete Ngai nĩ tũrabatara gweterera Ngai tũtegũthethũka na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ nĩ marutĩtwo kwa Ngai tondũ nĩ maronio kwa Ngai rĩ ta gũtarĩ na hinya na makerwo nĩ biacara irimũ rĩ no kinya ciumia ũrutani ũcio thutha wĩ hamwe arĩa irimũ no mendete Ngai rĩ matingĩthingithĩka kwa Ngai wao tondũ nĩ moĩ kũrĩa maumaga na kũrĩa maroraga koguo nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria gũtiramakania wĩ korokoro ĩrĩkũ gũtiramakania moritũ mahana atĩa gũtiramakania atĩ rĩu ũrĩa tũkinyĩte mũico tũngĩnyua ndawa ndoka gũkũmĩrĩria wĩre aca ndũkanyue ndawa mũraika wa Mwathani onoka no egũkũruta thĩna-inĩ ũcio wa mũrimũ no egũkũruta mathĩna-inĩ macio ũragerera tondũ Ngai witũ nĩ atwendete na twĩciragia meciria mega amen tũthiĩ rĩu marutwo korokoro rĩ mathire kũ tondũ nĩ maikio korokoro nĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega mũraika magĩra rĩ amerire atĩa tũcokere hau tũcokere na 19 nĩguo no mũraika wa Mwathani akĩhingũra mĩrango ya korokoro ũtukũ kũndũ kwarĩ na thigari ciarangĩrĩte to hĩndĩ ya Petro mĩrango yahingũrio thĩinĩ wa Atũmwo 12 akĩhingũra mĩrango ya korokoro ũtukũ akĩmoimia kũrĩ mĩrango ĩhingũkaga to kinya we ũmenye ĩkĩhingũka na nĩkĩo mũkoraga mũndũ o rĩmwe nĩ ararathimirwo o rĩmwe ũkarigwo mũndũ ũyũ na tũrarĩ nake rĩ kaĩ kũrathire atĩa tondũ ihinda rĩa kinya Ngai no kũhingũra ahingũraga no ũkorwo ũng'ang'anĩte mũno kinya wĩ bũrũri wa diaspora ũkageria maũndũ maingĩ mũno ũkona maũndũ nĩ maritũhire mũno ũkona maũndũ me dry niĩ ngwenda gũkwĩhokithia Ngai atĩ nĩ harĩ na mũthenya ũroka mĩrango ĩhingũke o rĩmwe haya akĩmoimia nja akĩmera atĩrĩ thiĩi mũkarũgame hekarũ-inĩ mohe kĩrĩndĩ mohoro mothe ma muoyo ũyũ magĩtĩirwo hekarũ-inĩ makĩheana ũhoro wa ma na ũmerwo atĩrĩrĩ o ũguo mwĩkaga rĩ na kũrĩa mũraheanagĩra ũhoro rĩ cokai oro ũguo mũthĩ mũkahe kĩrĩndĩ ũhoro nuona bũrũri ũyũ andũ marananga nuona bũrũri ũyũ andũ marona ta atarĩ guo o bũrũri ũyũ tũrahinyĩrĩrio o bũrũri ũyũ kinya wagĩte kinya ndawa tamenya Ngai egũtũteithĩrĩria o bũrũri-inĩ oro ũyũ na ithuĩ tũtigũtiga kũheana ũhoro tondũ kwĩna andũ mararia aca macokire hekarũ-inĩ kũheana ũhoro wa Ngai na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere andũ makĩendaga na matekwenda kũheana ũhoro wa Ngai tondũ andũ arĩa marũaga na andũ aya marĩ Asadukai na angĩ marĩ athĩnjĩri Ngai o arĩa anene koguo ũhoro wa Ngai rĩ nĩ ũkoraga kinya andũ arĩa moĩ ũhoro mũno rĩ nĩo magarũrũka manjia gũbingana na ũhoro wa Kristo koguo rĩ arĩa marahũra ũhoro wa Ngai rĩ nĩ andũ moĩ Ngai nĩ andũ marathoma maandĩko no makagarũra kĩrĩkanĩro tondũ nĩ maretha andũ ao a kũmaima thutha nĩ tũkũmona hau ethoma aya me haha haya nao maigua ũguo rĩ magĩtonya hekarũ-inĩ ruoro rũgĩtema magĩtĩka kũrutana ũhoro ruoro ndiũĩ kana kĩrĩngĩ gũkĩa ruoro nĩ rũgĩtema nĩ rũcinĩ kĩhoreri ndakũmenyaga ũguo rĩu nĩamenya gũkĩrĩkia gũkĩa aya nao maigua ũguo magĩtonya hekarũ-inĩ o kũu ruoro rũgĩtema magĩtĩka kũrutana ũhoro no rĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene kahora macoka hekarũ-inĩ no hekarũ-inĩ ĩyo rĩ o andũ arĩa mamathitangaga rĩ amwe ao marĩ o kũu mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ona arĩa marĩ hamwe nake nĩ mokire makĩũngania kĩama ona athuri othe arĩa athamaki a ciana cia Isiraeli makĩrekia andũ kũrĩa atũmwo mahingũrĩirwo mamagĩrĩre nyitĩrĩra hau andũ aya hauga atĩrĩrĩ athĩnjĩri Ngai amwe ao arĩa Asadukai
Nĩmaramenya andũ arĩa me thĩinĩ mauga atĩrĩrĩ andũ aya handũ ha maikare thĩinĩ rĩ nĩtũrekie andũ mathiĩ mamagĩre moke nĩgetha tũmorage matiagĩragwo matigaria magĩragwo nĩgetha morage no rĩrĩa mathire rĩ magĩkora nake mũraika wa Ngai akinyire mbere na amaruta. Haleluya. Koguo rĩ kũrĩa andũ mendaga tũthirĩre rĩ kũrĩa thũ ciendaga tũthirĩre rĩ tũtigathirĩra kuo tondũ Ngai witũ nĩatwĩciragia meciria mega na agatwĩciria meciria ma thayũ. Amen. Mũndũ wĩ hau aneciria ũrĩa ũngĩthira kana ageciria ũrĩa maũndũ maku mangĩharagana ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ihinda rĩu rĩtanakinya rĩ Ngai arogũtũmĩra mũraika. Ihinda rĩu rĩtanakinya rĩ harĩa mũbangĩire gũkũninĩra rĩ mũraika wa Ngai agakorwo akinyĩte ho mbere na agakweheria. Agocwo Mwathani. Amina. Maũndũ marĩa mothe makoretwo kuo marigicĩirie andũ a Ngai nĩ maingĩ mũno no nĩ tondũ nĩtwĩhokete Ngai mũno na Ngai witũ ndahotagwo. Ithuĩ gũtirĩ kũndũ tũtagakinya. Andũ arĩa mendaga ũhoro wa Ngai ũthire mũraika wa Ngai arĩũkaga agatwĩkĩra hinya makĩria tũkahota kũwaria. Nona tondũ andũ arĩa mathiĩ kũmagĩra mamorage andũ arĩa mararia mararũa na kanitha wa Ngai andũ acio maretha gĩkristiano gĩthire tũkire twĩtigĩre nĩtũmakĩtio nĩ Asadukai na Farisai marenda tũkire nĩkĩrĩ mũno kĩrũmĩrĩra kwa kĩũndũ kĩarĩtio karigo gĩkĩ nĩ kĩao werora kĩa mũndũ ũcio gwĩkinya hwainĩ nĩ gĩaku. Nona rĩrĩa tugatĩra tũtiumanagĩrĩria mũndũ anĩkago hake kamenya ũrĩa ũkwĩyanũra thaingĩ athugatĩra tũgĩtana atĩ tũmanĩrĩrie aca ithuĩ tũkĩrĩtwo nginya nĩ aini tũkĩrĩtwo nginya nĩ andũ a nduthi andũ a nduthi nĩmanyitanagĩrĩra ũkora nginya rĩrĩa mangĩkũmĩrĩria nĩo maracia ũhoro ũcio mũno nĩgetha ũcambe o matigo. No Ngai witũ no mwega. Mũraika wa Ngai rĩ rĩrĩa meciragia mamagĩra nĩgetha mamorage na meharĩrĩria atĩ andũ acio ũhoro ũrĩa mararia nĩmagarũrĩte andũ a Jerusalemu mũno na makagĩa na andũ a kũmarũmĩrĩra. Koguo kĩrĩa kĩna thĩna rĩ nĩ ũhoro ũrĩa mararia number 1. Number 2 nĩ mararũmĩrĩrwo nĩ andũ mũno kũringana na ũhoro ũrĩa mararia. Koguo nĩ kũrĩ mũndũ kinya thaa ici araria arenda acio marũmagĩrĩra kanitha wa Ngai matigane na ũhoro ũcio manjie kũmũrũmĩrĩra na ndarĩ na kũrĩa aramaroria arenda o atigĩrĩre andũ acio matia gũthiĩ kanitha gũkagĩa na history atĩ kwĩ mũndũ waririe ũru wa kanitha cigĩthira. Conoka mũno gũtirĩ kanitha ĩngĩthira wĩra gũthira ũtirĩ kanitha wa Ngai ndũngĩthira tondũ kanitha nĩguo wĩrũagĩrĩra. Unakorwo twahũrwo na iboko na tuhũrwo na njĩra ciothe Ngai witũ mano arĩtũrũĩra. Andũ arĩa mwendete Ngai akristiano mũtigathingithĩke ngoro-inĩ cianyu nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũrĩa tũngĩyumĩria tondũ we tiwe wa mbere gũtũngana na maũndũ maya. Nĩ tuona arutwo nĩ matũnganire maũndũ marĩkũ macio rĩu areke kwa arutwo na marĩ haha kwa na Jesu rĩ kinya Jesu we mwenyewe nĩ arakunyanĩrwo na wao no akunyanĩri no Judas angĩ marakunyanĩrwo ũhoro wa Mwathani ũthire andũ matie gũthiĩ kanitha na Jesu arakunyanĩrwo kinya kambo mũtharaba-inĩ agekĩrwo thũmbĩ ya ngobia ya mĩigua mũtwe egekĩrwo na hinya ĩkĩhũragĩrĩrwo na kona nĩ ekĩrirwo kahorarĩ no ĩngĩaingĩrire no nĩ tondũ marĩ na ũru nĩkĩo mekaga maũndũ mau kũmĩhũrĩrĩria nĩgetha igue ruo. Rĩu no ithuĩ nĩkĩo ũrakorwo o mũthenya kanitha wa Ngai noguo ũrahũrwo no nĩ atĩrĩrĩ kanitha wa Ngai mũraika wa Ngai oka andũ acio no marĩkira. Andũ acio no marĩtigana na kanitha wa Ngai matarĩ ere nĩ mũndũ na ndakwĩra weterere tũtirathiĩ mũno nuona social media icio rora ciĩ gũkũ ndakwĩra kwĩna andũ mekwarahũka akwanjia kũrũa na andũ arĩa acio marahũra ndungata. Kwĩna andũ mekwarahũka mena hinya mũno mambĩrĩria kũrũa na andũ arĩa na ndakwĩra harĩa makanjĩria ũkamenya andũ arĩa ndũkamaigua rĩngĩ nĩ ciana cia Isiraeli merirwo nĩ Musa andũ arĩa mũrona ũguo mena hinya ũguo aya mũrona mokĩte
Mutikamona rĩngĩ kuma ũmũthĩ. Na ndaiga atĩrĩrĩ ta ndungata ya Ngai. Andũ acio manyarithagia ũhoro wa Ngai. Gĩkĩ cama wa kiugo kĩa Ngai. Kinya matanaciarwo warĩ oro kuo. Na rĩu wĩ kuo. Na tũgakua tũtige gũthiĩ na mbere na cama ũyũ wa kiugo kĩa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Koguo rĩ nĩ ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ na nũĩ matingĩhũrĩka. Tigana na mbara ũtangĩhota. Tondũ ti mũndũ ũngĩhota kũrũa mbara ya Mwathani. Thome hau hangĩ. Nĩũranyita kana no ũthiĩ. Utangofia thome kiugo. Nyitete mũno. Nĩ ũndũ wĩna ngobia. Nĩkĩo ũtaranyita. Ndabĩra ũgathoma Biblia ũrutĩte ngobia. Nĩnjũĩ nĩ ũriganĩirwo. Nyitete mũno na ndĩ sawa mũno biũ. Nĩ ũgaikara ũguo. Aya nao maigua ũguo rĩu 21 nao maigua ũguo magĩtonya hekarũ-inĩ ruoro rũgĩtema hau nĩ tũgũthomete tũcoke 22 no rĩrĩ anene a makanga makinya nĩ gũkoragwo na makanga kũrĩa maandĩko-inĩ makanga kũrĩ ũndũ ũrĩ waga makanga ona wĩra ũyũ wanyũkĩrĩo makanga na nĩguo ndigagwo kici nĩ kĩararingaringa tũgĩthiĩ nĩ kũrĩ makanga no rĩrĩ anene a makanga makinya nĩ andũ arĩa marĩ na hinya mũno arĩa maiguagwo na nĩkĩo wonaga ta rĩu ũteti-inĩ tondũ mahũthagĩra andũ nduthi mũno Biblia ĩkũmeta makanga tondũ nĩo mahotaga gũkinyia ũhoro na ihenya sawa koguo nĩ andũ mena hinya na ti andũ ahũthũ nĩ andũ anene nĩ ma minister ti andũ ahũthũ oro ũguo haya anene a makanga makinya rĩ makĩmaga kũu korokoro-inĩ magĩcoka makĩrehe ũhoro arĩa matũmĩtwo anene a makanga haya hĩndĩ ya kwĩna mĩcemanio rĩ gũtũmagwo andũ maretwo atĩa mĩcemanio ya ateti arĩa maratũmwo magathũkia nĩ metagwo atĩa haya rĩu acio kĩ-Biblia nĩ makanga tondũ mena hinya wa gũthiĩ gũtharũria na nĩkĩo matingĩtũma atungatĩri matingĩtũma atumia ndigwa matũmaga andũ arĩa megũtũma gũthingithĩke koguo nĩ mũndũ ciĩna hinya yani ta andũ aya twethaga a security rĩu nĩwona rĩu ta mũndũ ta Paulo ti mũndũ rĩu ihana ũguo ciĩna hinya nĩo matũmwo tondũ mũndũ ũragĩrwo athiĩ akoragwo rĩ ndũngĩgĩrwo nĩ mũndũ mũceke gũgũkĩra koguo agĩrio nĩ andũ mena mahinya na hinya ũyũ rĩ umĩte kũrĩ athĩnjĩri Ngai nao mena hinya wa mwĩrĩ haya nake mũnene wa hekarũ ona athĩnjĩri Ngai arĩa anene rĩrĩa maiguire ciugo icio aca tũrĩ haha kĩrĩa mũthenya ũrora tũrĩ 23 makiuga atĩrĩrĩ twakora korokoro ĩrĩ hinge o wega harĩa magũtigire no marĩũka makore Mwathani akweherie nao aikaria marũgie o hau mĩrango-inĩ thigari irũgie o mĩrango-inĩ no twarĩkia kũmĩhingũra rĩ warĩkia kũhingũra mĩrango rĩ twakora gũtirĩ mũndũ thĩinĩ gũtirĩ mũndũ ona harĩa matũikirie na harĩa maikagia kanitha wa Ngai nĩgetha ũthire mecirĩtie nĩho magatũkora rĩu nĩ twambatire gũkĩra ũguo matingĩhota gũtũkinyĩra onawe andũ acio marũaga nawe acio mendaga ũthire acio matakwendagĩra wega ndũkaũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe nĩ makuĩ mũno harĩa ũkoragwo ona kĩrĩa ũrĩaga ona nĩ moĩ mboga ũthiaga gũkeniria hao no nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka makore Mwathani nĩ agũthamirie handũ hau thoma hau hangĩ haya nake mũnene wa hekarũ ona athĩnjĩri Ngai arĩa anene rĩrĩa maiguire ciugo icio makĩrigwo mũno nĩ ũhoro ũcio wao meciria ũrĩa ũrĩgĩcoka gũikara hihi makĩrigwo nĩ ũhoro ũcio wao wathiĩ atĩa thigari itinamenya na nĩ ikũrangĩire no nĩ maumĩra na ciumo hau atarĩ Mwathani aracihĩngĩca igakorwo ciĩ TikTok cikariganĩrwo kinya ũkerorera TikTok makĩnyua cai makĩrorera Wanjirũ wa waya agakorwo nĩ mahĩtũka nĩũrona kinya thigari ingĩ ndiũĩ nĩkũ iracemania na mũtumia mũtungu mũthaka mũno ciothe irarũgamia ngari ihũrwo mbica nake andũ ũrona gakiripu kau gacikĩte mũno cirariganagĩrwo kinya ciĩna mũcinga kanengererwo mũcinga rĩu thigari icio no tacio icio ciarĩ TikTok
na Facebook makĩrigwo gũikara atĩa gũikara atĩa mĩcinga ĩgĩthiĩ tarĩu korwo hau hararĩ na Jabas ciende gũkua mĩcinga ya thigari icio ciothe ndakwĩra mangĩrathire nayo tondũ othe gũtirĩ ũtarenda nginya kuoya namba yake gũtirĩ ũtarendaga mbica rĩu Jabas ĩngĩrokire ũkĩmoragĩte hau ũcio ti ũgwati mũnene mũno rĩrĩa Ngai arenda gũkũneana amba gũkwehereria hinya ũcio wĩnaguo rĩrĩa Ngai arenda gũkũheana no agwĩkĩre matũhũhũ rĩrĩa Ngai arenda gũkũheana no akũnyitithie thinga na TikTok ũgakora tũmaũndũ tũrĩa twega no marigĩrĩrio-inĩ maũndũ maku makahĩngĩcana na rĩu kwĩ mũndũ ũbutagwo nĩ kũrara TikTok agathire agĩũkĩra rũcinĩ agakora nĩ acereirwo tondũ egũkomaga thaa 8 agĩkinya wĩra-inĩ akerocoka mũciĩ ona koguo hena maũndũ tũrabatara kũrora haya hagĩũka mũndũ akĩmera atĩrĩ rĩu nĩona nĩ marigwo nĩ atĩa gũgũthiĩ matukanĩrwo noguo thũ citũ cigũtukanĩrwo no kinya marigũ aya no ĩgũ tũmacambĩtie rĩ mokĩrĩire kũ makinyĩte hau nĩ ũndũ kĩ hagĩũka mũndũ akĩmera atĩrĩ andũ acio mũraikĩtie korokoro-inĩ rĩ marũgamĩte hekaru-inĩ makĩrutaga andũ ũhoro aya maimire hekaru-inĩ mathiĩ kũmanyita na wale makorwo nĩ maimire hekaru-inĩ tondũ mekwĩrĩtwo mũthĩ mũmanyite mũmarehe gũkũ hekaru-inĩ nĩgetha tũmatuĩre no makũmana rĩ mathiĩ kũmagĩra rĩ aya nao rĩ aya mekũrĩa korokoro-inĩ rĩ na waya marĩ hekaru-inĩ makĩheana ũhoro tondũ nĩ mũraika wa Mwathani wamateng'eragia koguo nawe rĩ Ngai agũgũteng'erateng'eria hĩndĩ ĩyo mũnene wa hekarũ me hamwe na anene a makanga magĩthiĩ makĩmarehe ona wega hatarĩ kĩ makĩmarehe ona wega hatarĩ furuga nĩ Mwathani gũburuga ĩyo yatonya tarĩ Gĩthwaĩri nĩ gũkorwo nĩ metigagĩra andũ matikae kũhũrwo nĩo na mahiga makĩmarehe hatarĩ na ũru rĩu kũringana na ũguo akiuga nĩ gũkorwo nĩ metigagĩra andũ matikae kũhũrwo nĩo na mahiga koguo andũ nĩ marũmagĩrĩra andũ arĩa mamarũmagĩrĩra thutha marĩ aingĩ mũno koguo na makiuga magĩrwo rĩ no metigĩraga nĩgetha andũ arĩa matigae kũmahũra na mahiga twĩ hamwe ũguo marĩ na mbũngi tondũ ũguo mĩcemanio tuonaga ĩgĩikio mahiga ona gĩkundi gĩkĩ na gĩkundi gĩkĩ koguo rĩ arĩa Afarisai Asadukai marĩ na andũ ao arĩa mamarũmagĩrĩra na mwena ũyũ kwarĩ na andũ ao no aya rĩ marĩ na ikundi nene na marĩkia kũmarehe makĩmarũgamia harĩ kĩama nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akĩmoria atĩrĩ ithuĩ tũtiramũkanirie o kũmũkania gũtikae kũrutana na rĩtwa rĩu nĩ rĩtwa rĩa Jesũ na rĩu rĩ nĩ mũiyũrĩtie Jerusalemu guothe ũrutani wanyu rũgothi kinya 33 tũtikindo hau 33 na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio magĩitwo nĩ marakara makĩenda kũmoraga kũrĩ andũ makuonaga makaigua ta maraitwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa wega ũcio wĩkaga ũtungata ũcio ũtungataga kũrĩ andũ manyitagwo nĩ mang'ũrĩka na mũtirĩ a mbarĩ ĩmwe mũtiũwaine no ũguo ũreka araigua tangĩita aroria ũrĩ gwarĩ kana toguo rĩu tuge twĩna kĩgongona tũrahingũra harĩ mũtungatĩri ũgũka nĩ tondũ nĩ anyendete ona rĩngĩ ndanjũĩ oka nĩ tondũ wa kũigua nĩ wĩra wa Ngai no nĩ kũrĩ ũngĩ kinye hau akaigua taraitwo nĩ marakara nona nĩ tondũ wa ũru ndiretĩkagia ndanaria ciake kĩũndũ gĩkoraga mũndũ no Ngai witũ arotũiguĩra tha na atuĩke maũndũ mega ndenda tũrĩkie hau ratebo hena kihanini tũthome hau ratebo no rĩ hau kĩama-inĩ hakĩrũgama mũndũ Mũfarisai wetagwo Gemalieli nake arĩ mũrutani wa watho wekĩrĩirwo mũno nĩ andũ othe ũcio arĩ ta gavana tũrĩa twĩna gavana agĩathana atĩ andũ acio mambe moimio nja hanini
haya nigetha utaguko wega ri coka thutha raini iyo thutha iyo hau tuguthomete 33 na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio magĩtwo nĩ marakara makĩenda kũmoraga. Haya nĩ twathoma rĩu 34 no rĩ hau kĩama-inĩ hakĩrũgama mũndũ Mũfarisai wetagwo Gamalieli, nake arĩ mũrutani wa watho wekĩrĩirwo mũno nĩ andũ othe, agĩathana atĩ andũ acio mambe moimio nja hanini. Makiuga andũ aya ũru rĩ tondũ ona makakaroini maraiguithĩka maitwo nĩ marakara tondũ marenda kũmanina. Agĩcoka akiuga mambe maimio nja nĩgetha tũmacirĩre tũmaimwehere mwĩre na nĩtũiguire gavana augire atĩa gavana wa hĩndĩ ĩyo. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ inyuĩ andũ a Isiraeli, akĩmera inyuĩ andũ a Isiraeli ũhoro wa andũ aya rĩ, ũhoro wa andũ aya mũrenda tũũrage rĩ, wemenyererei ũrĩa mũkĩrie gwĩka, mwĩmenyererei ũrĩa mũbangĩte gwĩka. Rĩu mũndũ ũrĩa ũraria rĩ nĩ gavana, arĩa arutani a watho arĩa marĩ etigĩre, na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ona ũhoro-inĩ ũyũ wa Ngai rĩ ona tũngĩũrĩ kwĩra rĩ ona wĩna ũrĩa mũndũ kwĩrũĩrĩra rĩ Ngai no akakwahũrĩra mũndũ ũrĩa ũgoka gũkũũrĩria, tondũ aya rĩ mathinĩkanĩtio mũno nĩgetha mathire, no Ngai akĩarahũra mũndũ matangĩhota gũkararia makĩrwo no kinya mũthikĩrĩria ũhoro wa andũ aya mũrenda kũmora nĩguo no ambai mũthikĩrĩria na mwĩcirie wega. Una ngwenda gũkwĩra Ngai nĩarĩ kwarahũrĩra mũndũ ũrĩa ũrĩkũrũagĩrĩra, ũrĩa ũrĩtũmaga atĩ mbara cioka kana mĩrimũ yoka kana Ngai thĩna ũcio wĩnaguo Ngai no akwarahũrĩre mũndũ na thĩna ũcio thira mũthenya ũyũ. Haleluya, tũthiĩ na mbere. Rĩu twĩra teci amu ihinda rĩngĩ nĩherega gũkĩra mũndũ wĩtagwo Theuda gavana ũyũ ũramera mũririkane hĩndĩ ĩngĩ rĩ nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Theuda agĩka atĩa, ũrĩa wetuaga mũndũ ma ũrĩa wetuaga tara mararuma na social media Nyakanga Kimenyi na angĩ marathiũrũrũka na rori makiugaga anga maragia ũhoro wa eretũrũ anga maathani 10 ma Ngai. Nĩ ũhoro wa maathani kaĩ mathomaga maandĩko maigananĩte, inuĩ maathani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmahingia, no ona gũtakĩrĩ andũ athomi maathani ta Korinũ, ithuĩ nĩthuĩ tũthomaga maathani na maandĩko maugaga ona andũ arĩa maandĩkĩirwo maathani o ene tiga ithuĩ tũmakorete matiahotire kũmahingia. Rĩu ti ũthiũrũrũka na rori ũkiuga atĩ ũraria ũhoro wa maathani, twĩre we kana nĩ ũhingagia we mwenyewe ũtwĩre ũhotete kũhingia maigana na mũndũ ũrĩa kinya ũratũruta atĩ ũhoro wa maathani kinya mũtumia ndarĩ ũroka gũtwĩra atĩa? Maathani nĩ kĩndũ kĩritũ, nĩ Ngai ũtũteithagia na nĩkĩo humbĩraga mehia maitũ tũgatua andũ athingu, na gũtirĩ kĩndũ kĩũruta gũkĩra gũthiĩ kũhĩngĩca andũ na ũhoro wa Ngai, kũgarũra andũ na ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũmonagia nĩ mũũru. Rĩu ti ũkiuga atĩ maathani marĩa 10 anga nĩ mo kana waheirwo nũ rĩu ũhoro ũcio nĩ mũritũ, tathoma mũndũ ũcio rĩngĩ atĩ nĩ ngwenda mũririkane atĩ nĩ harĩ mũndũ wetagwo Theuda warahũkĩte wetagwo Theuda ũrĩa wetuaga mũndũ ma etuaga nĩ wa ma akĩrũmĩrĩrwo nyoma wega hau he mũndũ ndĩrenda nyite haha ũrĩa wetuaga mũndũ ma. Okay, social media nĩ kũrĩ na mũndũ wetuĩte kũnyararithia wĩra wa Ngai etuĩte nĩ wa ma. Gũtirĩ mũtungatĩri mũhonoku Kenya na gũtirĩ kanitha njega Kenya, inyuothe tũrĩ ahoi ngoma tondũ kwĩna mũndũ umĩrĩte ũreta Theuda etuĩte mwega ekaga atĩa? Haya mathome wega haiguĩkane ndokere rĩngĩ amu ihinda rĩngĩ nĩherega gũkĩra mũndũ wetagwo Theuda ũrĩa wetuaga mũndũ ma na akĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ
akĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ ta 400 andũ 400 makumĩte thutha rĩ ti andũ anini nĩ tuoga nĩma araria nĩ ũhoro ũcio warĩ wa maheni agĩcoka akĩũragwo nao acio othe mathĩkaga nĩwe andũ acio othe maumaga thutha tondũ ũhoro ũcio ndwarĩ wa Ngai andũ acio macokire kũhurunjũka ũhoro wao ũkĩaga kĩene koguo akua oragwo tondũ ũhoro ũyũ ndwarĩ wa ma andũ aya no kũhurunjũka mahurunjũkire ndakwĩra atĩrĩrĩ ona ũhoro ũyũ ũraria ũtarĩ kĩene andũ aya maretho arũmĩrĩri marũmĩrĩre ũhoro wa maheni kwĩna ihinda rĩroka nĩgetha Ngai amahurunje nĩgetha Ngai amatigithũkanie na ũndũ ũcio na Ngai no orage mũndũ nĩgetha andũ aya makumaga thutha matige gũkuma thutha na inde ũndũ atangĩka na Ngai no agũthĩnie na Ngai no kũriganithĩrie social media ũragio wathire kũ tondũ andũ arĩa kinya makumaga thutha nĩ mahurunjũkanire na makĩmenya wĩ mũkora wa mũndũ ona kamũndũ kaũragega atĩ tiganai na andũ aya ũkorwo ũhoro ũrĩa aragia nĩ wama no ũkeyonania no ũkorwo ti wama aumĩtwo thutha nĩ andũ 400 nĩgetha mokagĩrĩre ũhoro wa Ngai ũkorwo nĩ ũhoro wa maheni ngwatanĩro ĩno no ĩgathira ona rĩu kwenda kũũmĩria ndungata cia Ngai nĩ matige kwĩyũrĩria tondũ ũhoro ũyũ ũkorwo ti wa Ngai ndakwĩra social media ici no cirĩtũmenyithia no ũkorwo nĩ wa Ngai na ithuĩ twaragia Ngai no arĩyonanie haya hena ũngĩ rĩu Theuda nĩ twarĩkania nake na thutha wa Theuda rĩu na thutha wake hagĩũkĩra ũngĩ wetagwo Judasi wa kũrĩa Galili ona wakunyanĩire Jesũ no igua arathia maririkanĩtie tigai kũraga andũ aya nĩ mũharĩ na mũndũ rĩu ningĩ nĩararia ũhoro wa Judasi matukũ marĩa matukũ marĩa andũ meyandĩkithagia matukũ macio na akĩgucĩrĩria andũ amwe mamũrũmĩrĩre ũcio nake agĩtoma kwanza arauga agĩtoma nao arĩa othe mathĩkaga nĩwe makĩharaganio tondũ ũhoro ũcio rĩ ndaumanĩte na ũngai nĩkĩo ũhoro ũcio watũmire na akua rĩ arĩa othe mamumaga thutha rĩ tondũ ũhoro ndwarĩ wa ma rĩ makĩharagana mũtungatĩri angĩthira kĩrĩa aragia kanitha wa Ngai ũthire rĩ nĩ ũgwati mũnene mũno no ũngĩtũũra rĩ nĩ kuuga ũhoro ũrĩa aragia nĩ wa ma na andũ arĩa matungatagĩrwo rĩ ndakwĩra bũrũri ũyũ korwo Kristiano maiguaga kiugo na makarũmia kana maiguaga kiugo ta Mũngĩkĩ mũndũ wa Mũngĩkĩ ndirikana nĩ matũire egũthiaga Naikuru egũthiaga Mũrang'a maigue mũnene wao arathiĩ Gĩthumo eraga mũtumia thiaga akamwĩtĩria Uber ainũke agathiĩ kwĩ mũnene wao tondũ mũnene wao nĩekatĩa nĩetana na nĩ arenda tũthiĩ korwo andũ maiguaga kiugo andũ acio wa mbere me ũrũmwe me ngwatanĩro na nĩ marĩ thiri Kristiano gĩtirĩ thiri wĩ hamwe ona tũkĩeheria acio ona Kristiano aingĩ tũkĩkĩrĩtwo kinya nĩ Jaruo rĩ kũrĩa baba athiĩ nĩ kũmaiganagĩra rĩu ithuĩ atongoria aitũ kũrĩa mathiĩ rĩ tugaga nĩ Gakonia nĩaragũrirwo tũtiambaga gwĩciria nĩwona koguo rĩ kũrũgi Kristiano twakĩrũmĩrĩra ũrĩa twanona ikundi ingĩ ciĩkuo ciĩna kĩo mũno na ciĩna wendo ngwatanĩro kũmenya mũrũ ithe wao ekũ maramũhũrĩra Kristiano agĩkorwo ũhoro ũcio ti wa ma nake agĩkua ũcio nĩ Judasi no igua arĩ na andũ mamũrũmĩrĩire rĩu rĩkia maandĩko naguo rĩu ngũmwĩra atĩrĩrĩ o mũndũ ũrĩa nowe ũraria na rĩu ngũkĩmwĩra atĩrĩrĩ ehererai andũ aya tiganai na andũ aya ũtigane nao inyuĩ mũrumana na social media mũrĩo nĩ maandĩko nĩ raini ya kaigana 38 raini ya 38 cokera rĩngĩ naguo rĩu ngũmwĩra atĩrĩrĩ ona inyuĩ mũrarĩ mabũrũri ngũmwĩra atĩrĩrĩ ehererai andũ aya maragia maũndũ moru mũtigane nao biũ tondũ rĩrĩ ũhoro ũyũ ona kana
ona angikorwo wira uyu ungikorwo umite kuri andu angikorwo maragia umite kuri andu ri ni uriura piu ni ukora piu no riganire okorwo thumiriri ndo tuheanaga umite kuri andu nigathira true no ungikorwo umite kuri Ngai no angikorwo umite kuri Ngai ri ni mureremwo ni gutuma andu acio more muti okorwo umite kuri Ngai ri gutiri mukahota gwika andu aya koguo kire giothe kiumanite na kuri Ngai ri korwo arumo wi Ngai-inĩ ri no rika maundu ni undu wa Ngai ri gutiri undu makahota gugwika matigatuma more tiga hihi mukorirwo o mukuhuranaga na Ngai tondu injuwe andu acio murenda kunina no gukorirwo injuwe okorwo ni Ngai ri no gukorirwo murenda kurwa na Ngai no waria maundu maya mothe ni mundu munene muno arutani a watho koguo ni ta minister mundu ta governor mundu munene akimera riu maundu mau murabanga tigai okorwo ni mangai ni megutu no okorwo ti mangai no tukeyonera andu acio mekire atia nao magitikania nake magitikania na marikia aria mendaga kumanina magitikania na mundu ucio Ngai agokwarahurira mundu ugatuma andu metikanie no guo ugaga Ngai arokwarahurira andu kiu ugaga gitikirike Ngai akwarahurire kiundu kigituma kinya mitandao-ini teno ritwa ria Ngai rigoco muno tutie gucambithagia tondu ari othe makorwo social media imo henaga ndumiriri ya maheni kana ni unjagia kiugo kia maheni kana ugatunya mundu kindu giake uko ucio ndumanite na kuri Ngai no urithira no korwo ni wa Ngai no uritura twiraini akaigana turikie ya fote turikiririe nao magitikania nake na marikia gwita atumo macoke hario ri makimahurithia makimakania soma wega tathoma hau kuhurithia ringi haya ati ni thomete uru ni hega ndirenda andu aya manyite tondu metoro nao magitikania nake matiga niguo twatigana nao na marikia gwita atumo macoke hario ri magicoka magita atumo tondu mari njaru icokai ni twaria makimahurithia cietagwo atia ifoko na ti ifoko tagigia kawaida ifoko cieruo makimakania matikae gucoka kwaria ohoro ona uriku wa ritwa ria Jesu mamwirire o toria turera umuthi social media ohoro wa Jesu tutigane naguo gutire kundu tuthiaga na angi makero tiganai na Jesu anga mirimu yaku na kwaga kuhika ngakora mama guo ore turathi wika tena mama riu ri maundu mau makire kuo andu aya ri makimahurithia ifoko makimahura ifoko cieruo muno yani makimatesa muno ndina kumiriria mundu umwe nuko ni wito kiboko kia murimu nuko ni wito kiboko kinya guikiria maroho ma mirimu ugikiria maroho bia cia kuigathira angi magothira Ngai-ini angi magagwika maundu meruo no ni atiriri tugithii kurikia ona mwikite maundu macio mothe maugire atia makimarekia mathii magicoka makimarekia magithiira ni mahuro na ni marekio na ni mathii ringi raini ya mwico haya magikiuma kiama-ini makenete riu ni mamahura imagine uhurito no athiukerete ukihura ri na no uhuro makiuma kiama-ini kiu makenete andu aitu gwenda kumumiriria ona twahuro tutiri twahuro tatu mwacio ni twagirirwo ni gukena ni tondu turahuro tondu thiini witu kwenda kindu ona tutigacokanirie na andu aria maratuhura tondu ni kuona marona kwina kundu turathi hathomega magikiuma kiama-ini makenete ni undu wa uria matuitwo agiriru o kumenererio ni undu wa ritwa riu rikia mwico na matigana ritwa ria Jesu na matigana gutiga kuruta na matigana gutiga kurutana na kuheana ohoro wa Jesu ati niwe Kristo mithenya yothe mari hekalu-ini ona mari kwao micii amen ayo tukinya hau makigia na hinya mahuro no makiuga atiriri makirana atiriri ni muona rugo ru twaiguithio muona ifoko icio twahuro ni muona rugo ru twaigua musara-ini witu wa wira uturutaga wa Ngai rugo ruru twaigua ri ni rugataranirio koguo ni tukariho ndimwire ruo ruria muragerera ni rugataranirio musara-ini wa Ngai agikorwo
ni ugukiririria na wende Ngai. Amen. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332. Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩtũmwendete. Tũgomane mweri 27. No tũgũkorwo tũkarĩki. Mweri 27 nĩo tũramũnyita ũgeni. Mũgetikĩra gũka tũhingũre kĩgongona twĩ hamwe. Tũkambĩrĩria mũsafara thaa 2 harĩa bypass ya Rwai harĩa Quickmart. Mũgoka hau nĩgetha tume hau twĩ hamwe twambate ũguo nginya kanitha-inĩ na nĩngakena. Na mbere no yo ngĩnyita nayo kĩendaga mahoya kana ũndũ wothe. Amen. Na tũrakũhoya o rĩngĩ angĩkorwo no wende kwaranĩria na mũtungatĩri, namba yake ĩ hau. Angĩkorwo no hote wende gũ support kanitha, namba yake ĩ hau screen-inĩ, ũkorwo ũkĩmũhũrĩra na nĩoyaga thimũ, na nĩkĩo ũrona thimũ ciake cikĩhũrwo nginya thaa ici. Ũguo arĩkia haha andũ acio othe marahũra nĩ agũkorwo akĩaranĩria nao. Tũgagĩcokia ngatho nĩ inyuĩ mwerorera tabarĩra ĩno nginya hau twakinya. Tũkamũhoya o rĩngĩ angĩkorwo werorera video ici na ndũrĩ ũra subscribe, tũgakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kũrorera. Na nĩ wega ngũmenyithie tumana Kĩhoreri updates, tumana Kikuyu Pop, tumana Janet TV, tumana Kishwa Muthoni, tumana Mwathi Media, tumana mũndũ ũgwĩtwo Mombis TV, tumana Janjala Mjini ĩyo ĩtagwo atĩa nĩ ũgũtwĩra hau, tumana Kikuyu Star, tumana Morori TV, tumana Nelly Digital, Kishwa Muthoni tumanake, tumana Mwathi, tumana Gĩikaro na Wambui na nginya Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana. Asante.